Rĩu Akenya kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩmatwo nĩ ndeto ya kĩeha, no nĩ thutha wa kĩndũ kĩrĩa gĩgĩtuĩkĩte gĩa gũkĩhanĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩtigĩte andũ kana Akenya marĩ na kĩmako kĩingĩ gũkĩrigĩka nĩkĩĩ kĩragĩthire na mbere. Ũũ nĩ thutha wa wĩra wa mũruti ũmwe wĩ gatũ ũĩkaine ta Mũrage wa Modern Furnitures, one of his store kana biacara yake ĩmwe ĩrĩa ĩgĩkoragwo mwena ũrĩa wa Ruiru ĩgĩtuĩkĩte ya kũhĩa. Kũrerĩkana wĩra ũyũ ũgĩtuĩkire wa kũhĩa rũcinĩ kana harĩa akĩrutagĩra wĩra hagĩtuĩkire ha kũnyita mwaki kĩroko gĩa gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno yagĩtũkinyĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ thutha wa video cigĩthiĩte na mbere gũ circulate mwena-inĩ wa mtandao kana thĩinĩ wa social media gũkĩonania ũrĩa thitoo ĩyo kana wĩra ũcio ũgĩtuĩkire wa gũkĩhĩa. Nĩ kũronekana thima moto na thengia ya gũgĩũka makĩria ingĩ cia mamirioni ma mbeca nĩ igĩtuĩkĩte cia gũkĩhĩa. Gũtiramenyekana mũigana wĩigana atĩa in terms of mbeca ũgĩtuĩkĩte wa gũgĩthũkangio nĩ mwaki ũcio. Mwaki ũyũ ũrerĩkana ũragĩcũngĩrĩirio nĩ thitima, harĩa gũtarĩ thitima kana raini ĩrĩa ĩgĩtwaraga mwaki thĩinĩ wa wĩra ũcio ĩragĩtuĩkire ya gũgĩkorwo na thĩna na ĩragĩcũngĩrĩria gwakana kwa mwaki thĩinĩ wa wĩra ũcio. Ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũmwe thĩinĩ wa social media agĩtuĩkĩte wa kwandĩka harĩa, nĩngũkĩmũ quote agĩtagwo Simon akiugĩte atĩ Gibson Murage Gitonga had invested heavily in machineries in this Ruiru branch. It is true that there was unprecedented power surge along the line that serves his warehouse. Nĩguo gũkĩonania atĩ KPLC atĩ mwaki ũyũ ũragĩkumanire na gũgĩkorwo nĩ kũrakĩrĩ na thĩna thĩinĩ wa raini cia Kenya Power. Tũrakĩhoya Murage, tũgakĩhoera Murage agĩkorwo na thayũ na Ngai arokĩmũhe hinya nĩ nditi ĩyo agĩtuĩkĩte wa gwĩtũnga rũcinĩ rwa ũmũthĩ.